ceceni ya Inoro TV. Kana kuria ota mutugo tukaha nigo gutarira maria marathie na mbere kwi Gikunyito geni tafarira-ini ya uge waku ni njitao Kate Muthoni na muthenya wa umothe tukorwo na ndereti ya mwanya amu tukorwo tukirongoreria cigie uteti uria ukoretwo ukiingiria hari uheani wa basari kuria ni cira kuria magoti-ini undu uria ukoretwo urugamitie horo cio kwa ihinda ni tukorwo tukirora mamwe ma mathina maria makoretwo magicungirirwo ni thina uyu woka ni hihi arutwo ni makoretwo magithie thukuru na muigano uria wagiriire kana family nyingi iria hinyirikite ni itigite gutwara arutwo thukuru ni undu wa wagi wa basari no na oho no tukurora ehi basari no ni koragwo niguo gutambia uteti kuria matura-ini o hamwe na kwiendia mana mangi maingi ni muthenya wa umothe tafarira-ini ni ya uge waku ne ngatho Kate togo akorwo gitariria ni mumuthe tugukorwo tukirora uteti uria ukoretwo githiururuka gwa kinyaniria ni maundu mege mainie na unyagia wa kigina giki kia basari dirikana mwaka muhituku mweri-ini wa 10 Martha Koome niwe mucirithania munene ni akorirwo akiumba kamiti ya jaji atatu kana acirithania atatu aria mari marore urugamia wa kigina giki kiria gia gikinyitio igoti-ini ni mundu umwe wa gukirwirira ihoto cia mundu kuma kuria Naikuru na oho katiba Africa ni ya ngerete igoti-ini kuga kwina maundu maragararwo gwakinya ni kuheanwo kigina giki hihi ikirateithia atia kigina giki na oho Kate ni tugukorwo tugitariria mwiroreri witu na ageni aria tukiri nao mateithie gututhathauriria makiria kigina giki mitaratara ni iri kwiheanagwo niguo gikorwo gigikinyira uria urakibatara na hihi ucio turauga urakibatara ri ni kimukinyagira na njira iria yagirire ririkana no ukorwo gitwariria utwandikire kiuria giaku kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 oho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV na kuria YouTube Kate umuthi uturagithie mathaa 24 koguo wagithi hau ndumiriri yaku ni tugukorwo tukimirora indi mbere ya turikirite ndereti-ini gitwitikirie Kate nake akorwo akioya mwaro uyu akorwo agitumenyithia maria makoretwo makihanika thiini wa matura ona nja wa bururi ni ritwa ria njitagwo Ikua wa Boshi. Na mwiroreri kumenya na tukurora maria marathie na mbere kwiyumiria miena itiganite mbere ya twanjiririe ndereti twa muthenya wa umothe na tukianjiriria President William Ruto ni atwarite tafarira ya Nyota County ni ya Meru kuria mbeu njiri matanyitwo kugunika na kigina giki kia biashara ciao rureke tuthie imwe kwa imwe nginyagia mwena ucio wa Meru tuthie niguo tuthikiriria maria marathie na mbere kwiyumiria 100,000 young people in Kenya hawangekuwa kazini. And that is why we are saying we must be deliberate. We must be intentional. When we say we are going to support our young people with opportunities, those opportunities must be real. They must be planned. They must be designed. And they must be tangible. Jambo la pili, tulisema mbali na kupanga ajira kwa mpango ya housing, pia tutapanga ajira kupitia mitandao. That is why we developed an ICT platform. Leo katika taifa letu la Kenya, tunaendelea na program ya digital jobs. Tulikuwa na matatizo mengi kwa sababu internet.
Sasa tumesukuma internet 30,000 kilometers of fiber optic we have undertaken in Kenya. Leo ukienda every TVET institution iko na ICT hub. Leo katika kila ward tumewaambia hawa wabunge wetu tujenge ICT hub. Tuko na Jitume Labs. Tuko na business process outsourcing. Tuko na makampuni kama CCI, Teleperformance ambazo ziko hapa Kenya, zinaajiri vijana hapa Kenya. Vijana wanafanya katika mitandao, kampuni ziko nje na tunalipwa pesa hapa Kenya. Nikiongea na nyinyi leo, in the last 3 years, today, 300,000 young people are working on the digital jobs platform where they are earning money, they are monetizing their talents on the digital jobs platform. In ICT hubs, in Jitume Labs, in business process outsourcing companies, na hiyo kazi yote inaendelea because we designed it. Hatusemi ya kwamba kazi itapatikana. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimefanywa nini? Yes, digital jobs will not happen. Somebody has to design how it is going to happen, and that is what we have done. Number 3, nimeongea na mrembo anaitwa Roslyn Njogu, nikampatia waziri, nikampatia PS, akawa PS wa diaspora. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na program kubwa, na mimi nataka nishukuru watu wizara ya labor kiongozwa na bwana Mutua hapa. Leo tuko na vijana wanafanya kazi nje ya Kenya. Zamani vijana walikuwa wanadaiwa, wewe unaenda Saudi Arabia, umedanganywa iko kazi, kumbe hakuna kazi. Unaenda huko unakuwa slave. Sasa hiyo mpango yote tumenyorosha. Wale recruiting agencies walikuwa ni wakora, wote tumewafukuza. We have deregistered 1,000 companies that were recruiting agencies that were corrupt, walikuwa wanaharibu sifa ya taifa letu la Kenya na kuumiza vijana wa Kenya. Tumenyorosha sasa. Leo ukipata barua ya employment Marekani, Ujerumani, UAE, Dubai, wherever, sasa tumecreate a green channel. Ile passport ambayo ilikuwa inachukua 4, 3, 4, 5, 6 months, leo ukiwa na barua ya employment, passport siku 3 uko na passport yako. Kama huna pesa ya kununua tikiti, tumeambia watu wa National Youth Fund na Uwezo Fund, tutakulipia tikiti yako, wewe utaenda ng'ambo. Kama tikiti ni 150,000, within 6 months utakuwa umetulipa pesa yetu, ndio tulipie the next beneficiary. Nyinyi mnanielewa? Leo nikizungumza na nyinyi hapa, nataka mnisikize vizuri. Na mimi nataka wale ambao wanaongea porojo mingi wanisikize. The same way we have 6,000 young people sitting here today, beneficiaries of Nyota program. We have 530,000 young people working in different countries abroad, a program we have undertaken in the last 3 years. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Vile nyinyi mmeketi hapa, kuna vijana 1,530 wameenda kufanya kazi nje ya Kenya kupitia program yetu ya kazi majuu, kwa sababu tuliwaambia vijana wa Kenya kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye, ikipatikana kwa mitandao tufanye, ikipatikana ng'ambo tufanye, ikipatikana kwa biashara. Ndio sababu mko hapa. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na hiyo kibarua ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Therefore, mimi nawaambia vijana wa Kenya, vile tulikubaliana na nyinyi, tutawapangana na nyinyi kwa mambo ya ajira. Pale kwa affordable housing, kwa sasa tuko na vijana 500,000.
by the end of this year, kwa sababu hiyo program inasonga, by the end of this year tutakuwa na vijana 1,000,000 wanaofanya kazi kwa program ya housing, ya market na ya hostels. Before the end of this year, an additional 300,000 young people will be working outside Kenya. Kila siku, sikizeni my friends, kila siku, every day, between 300 and 500 Kenyans travel out of this country to go and work abroad because of the program we have launched. Ni mnanielewa? Yes. So, and we want to make sure wale watu watajaribu kuharibu hiyo, tuko na wakora wachache hapo katikati wanajaribu mchezo. Hawa tutawanyorosha na watakiona mpaka tuhakikisha kwamba the system is clean and every young person is getting an opportunity to be their best. Na mwiroreri no tuguthie na mbere kurumania na riboti yo tumenye maria marathie na mbere kwiyumiria no riu tukimurika riboti iratwara na ndereti tu muthenya wa umuthi. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni aniriria ati mubango wa kwe arutwo othe a thukuru cia nathari ucuru ni ugukorwo kiario. Gavana wa Nyandarua Karie Badilisha ni woheanite uhoro uyu akiuga tabarĩra ĩyo ikwanjĩrĩria mweri twerekeire wa keri. Thukuru-inĩ wa muthingi wa Gacwe mwena wa Olkalao Nyandarua nĩkuo gavana Karie Badilisha arekinyĩtie gũthũrima ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ na kwĩranĩra atĩ tabarĩra ya kũhe arutwo a thukuru cia natharĩ makĩria ma 500 kaunti-inĩ ya Nyandarua mambo ya uji na shukuru hede usiku nyingine tuliwasaidia, lakini nataka kuwatangazia kwamba sasa uji program kama hiyo ambayo inapatikana hapa Gashwe tunaanza kuiroll kufikia mwisho wa mwezi hii. Hiyo uji program inaenda kusambaa kaunti mzima. Hakuna mtoto wa Nyandarua wa ECD atakosa kukunjwa kikombe ya uji kila siku ili aendeleshe masomo vizuri. Oho nĩeranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩgwĩka na ihenya gũkinyanĩria tabarĩra cia kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo thukuru-inĩ ũcio iria nĩ hamwe na kũiganania kĩharo, gwaka kĩrathi kĩngĩ kĩerũ kĩa natharĩ o hamwe na cioro. Si tutaendelea kusaidia, tumewapatia uraino na latrine, nĩtũrekerire cuma iria gũkũ kũratũra mĩtĩ, na waziri hii nimeombwa hii kiwanja kurainisha kidogo, si ndio? Hede tuokire tugegeria gwika ati na kabarabara karia nimuhoete gathondekwo githitiguo kabarabara karia karimwo ni greda na kungihoteka gaitwo tumahiga. Darasa la ECD nimeona imekuwa kidogo. Waziri, nataka kufika mwezi wa 4 contractor awe amefika hapa kujenga darasa ingine ya pili. Ruhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua rukoretwo ihenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ, aciari makiuga ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kuona nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmbeca. The children be encouraged, work hard. To our parents, let's nurture our children. The parents of Gashwe, you're blessed that the governor comes from this area. He's very passionate about education. He's very passionate about this school. Nitukenete muno muthenya wa umuthi ni tondu wa gavana witu, tondu wa guka gutuga ciana citu iria cirekite wega na cia ECD iria coketie makinya gikaro giki gitu. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thenge muno Simon Ngure nĩ riboti ĩyo. Na kumania na haha mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gwĩkĩria ikwa wa Boshi Mwaro nĩguo tũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti ũmũthĩ tũkĩrongoreria ciĩgiĩ basarĩ na makĩria basarĩ cia kũrĩa thirikari-inĩ cia kaunti. Ikwa Mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Kate Muthoni nĩ ũguo wakorwo ũgĩtũtereba mohoro-inĩ na rĩu tũrikĩre ndereti-inĩ itũ iria tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megĩmainie ũteti wa basarĩ
uria inyagagio aria maheagwo ni ya gukinyirikaga atia na ho mwiroreri nguririkania no ukorwo kiaraniria na ithuĩ kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 na ho mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV na ndirakiona ni ageni aria tukiri nao no mathiete na mbere gukinya thiini wa studio ciite nigetha tukorwo tugitwarana na tukirikira makiria tukorwo tukienjera nginyagia tumenye niki kiragithie na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya na makiria riria turakiriria uhoro uyu wa kigina mweno kana studio mweno yugiri andikirira mugani ugwitwo mheshimiwa Moses Gachoi ni wokire munini wa speaker kuria county-ini ya Murang'a na ndiragitanya ndirakiona nake mugani ucio ngi ni gukinya aragikinya ni tugwikorwo nake tugithie na mbere na tukiambiriria mheshimiwa ni wega nguhe kanya ukihuthira kamera eno ukorwo ugitwira kigina giki kwihindi kirari na ngucanio nene muno na controller of budget yagikorwa kiuga kina maundu mege mainie na constitution niki kiagirire gukorwo gigikwo hihi na gitumi kienyuita county kugirio kuheana basari uri na murigo uria ukoretwo hari inyuita MCA inywe mwena mwananchi kuria thi uhana atia ni wega muno ikua wa bosi nyebenje mweke uyu ngeithie muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV tafarire no ya uga waku itago Gachoi wa Mungai athuragirwo wodi itago Kihumbu-ini kuria gwitagwo Gatanga constituency thini wa Murang'a county twagithie kuria Murang'a ngagituika deputy speaker ngagithurwo ni acio angi na njuge ni ngucokia ngatho muthenya wa umuthi ni tondu ni ngwenda kwendithiria andu mwaka mweru mwega tondu ndikirigite guku njiriga gukuria twahinga mwaka wa December na njuge muthenya wa umuthi tafarire no itu ya uga waku tukiaririria horo wa basari ni ona riria mura invite ndarigire ni Ngai wake aria tondu muthenya wa umuthi niguo kuria wodi ya Kihumbu-ini turaheana basari ya aciari aria mara applyte koguo mathaa mathenya tukona igongona ria guthii kukigayana na njuge gutiri kindu kia bata tandu kurumagirira watho na watho ni mwega muno kurumirira ni gwenda kuga hindi ria twiriga ha tukiaria horo wa basari kira kiratuma county irio kuheana basari governor witu wa Murang'a Irungu wa Kang'ata ni umwe wa andu aria matindikire COB kana control of budget nigetha metikirie county heane basari tondu angikorwo ni muhitukiirio budget na yathie kwa COB ri kira kingigiria mwikirite mbeca cia basari ituike ni mugwitikirio kuheana ri niki na ni njokagia ngatho tondu igoti riria atwire ati ni twagirwo guthii na mbere kuheana ria nyitire wega rikimenya muciari ena thina ndabataraga kumenya mbeca kuria ciumire basari ni yume kwi MCA ni yume kwi governor ni yume kwi MP kana haria kuma fata nione basari magenda kunina ngucanio ino ri makwitagi watho wa kuga atiriri primary schools na secondary schools ti devolved na ni horo wa mati devolved iteno ukorwo maundu macio makenyitwo ni county government no mwe no unge thirikari nene ri ni rona igikira mbeca budget ni ya national government igathie gwaka thoko na thoko ni preserve ya county government turakiuga atiri angikorwo thirikari nene ni guteithia county guthie guka kumakira thoko handu hema ne mbeca make thoko ri ona county ingikira mbeca thini wa githomo gia secondary school iteithie thirikari nene ri hatina mahitia no thina uyu wothe na ngucanio tungikendethire ni tucoke haria Mwai wa Kibaki ambiririe riria igite free primary basic education mwana ingira haria ECD akambata kinya form 4 atari kindu kuriha and it is doable ugora to basari turia tuothe tuheana iri kuheanwo ni mutongoria wothe na kinya presidential basari iri ikoragwo kuo cingicokaniririo no tubeca tunini turabatara kuongererwo itwarwo kuria thukuru ciatwarwo thukuru mwana agakoragwo muciari no uniform tu aragura mwana agathie mbeca ciikuo taru currently andu aria moi kwina mathina ni ithie tukoragwo macinani tau ni tondu ni ndi wa tene macinani tondu ni uririkanaga ri ni rita ria korea gatatu rigu konde haha na mwathani ateithia no tugithie maundu-ini mangi ithwe nie hakwa ndiri ndona mwaka ungi ciana ciagite guthie cukuru form 1 kana grade 10 ciana nyingi cie micii ta ici mwaka uyu no ni ndona haria president akiuga atiriri hindi nyuma na Harobe ni ndona akiuga ati mwana ndakagirio guthie thukuru ndaririkana no uria ningi president araigite ti wathie thibitari waga guthondekwo ugathie ku report ndagitari ucio warega guthondeka borithi ni ati ugathie borithi gutware thibitari
ati nigetha witikire guthondekwo maundu ma mathina ma makoretwo kuo masha ni ndoiga that is a political statement. It is not doable. Tondu gutire hindi mwarimu agitikiria mwana omwe aingire thukuru ena Kenya kanena nguo ciake cia mucii na aria mena uniform. Kiria magiriwo ni gwika ni kugeria go streamline mathina macio matikoneke. Uniform o ciragwo ati no kinya uthie thukuru nigetha ugure uniform kuo. Na uniform iyo igurirwo na ha ciringi 6,000 kana 8 no wathie kuria thukuru urenderio 20,000 kana 3 ni arimu. Riu wende waigua tukiuga bururi uyu witu ina corruption ile. Corruption every corner. Koguo nie kire ingenda kuga tondu wake njira ngiaria miari ya kuhingura kire ingenda kuga uhoro ucio wa basari reke county government tondu ni thirikari ina bunge yayo na irahitukia maundu maria kuigwa ni kota gwikira Wanjikuri na ni meguteithia Wanjikuri ire kweteithia. Nĩ ngatho mheshimiwa nĩ ngũkũria kĩũria kĩu kĩngĩ tũgĩthiaga nĩgetha tũkĩhe nake mheshimiwa ndagĩka ya gũkorwo ingĩra haha ũguo ndagĩka no nyambe njikĩrie Kate nĩgetha nake matũhe opening remarks cia mwena wao tũthiĩ na mbere ona kũrikĩra na ndereti ĩno. Kate angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro nĩ waku. Thank you muno Ikua. Thank you kuma mwena ucio ngi wa studio na mwiroreri. Ndatagwa kigwa mwena ni gukorwo ngikwira ageni aria twira mwena uyu. Ni turi na Chris Mtumishi. Ucio ni MCA wa guthurio kuria Komarok kuni county ni ya Nairobi. Na oho ni turi na ndagitari Maina Gaithuru. Ucio nake ni mwandiki wa kiama kia aciari kuria Kiambu o hamwe na gicigo giothe gia Central. Ni makorwo magituteithiriria gutaukwo wega ikonainie na ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Na tukwanjiria nawe Honorable Chris Mtumishi no anjire na kugeithia mwiroreri no coke ugitwira ntoigwa kuria kihumbo-ini umuthi niguo maraheana basari hihi kwanyu Komarok ni muraheana kana ku mihango ndiri iracokereria? Good, thank you muno. Mbere ni gucokeria Inoro FM ngatho ni gutuhe kamweke gaka na njuge ati otogo moigwa jitagwo Mtumishi MCA Buthura kuria Komarok ward na no nyende muthoni witu mbere ya kwaria juge ati andu Komarok magaithike na andu akuria nyumite kuria Muiganyiri ithe na nyina wa Gichangi ni waciari akwa mamenye ati umuthi mwanao ni ararangia iguru rigie basari cia Nairobi. Juge atiriri andu Komarok mwamukire ngatho ciakwa ni wira uria mwaheire wa kumurugamirira nigetha njuke njaragie uhoro wa andu akuria Komarok. Basari muthoni gwitu ri Nairobi ni tukoretwo twina uhoro ucio wa kuheana bursaries na ni tukigeragira challenges tondu ni ukioi maita maingi bursaries ringi ni ciukaga ugakora ni cioka no nini kuringana na uria irabatarwo. No last year togo kuiguaga mheshimiwa deputy speaker wa kuria Murang'a akiuga ati ni tukoretwo na challenge iyo ya COB which I don't want to repeat tondu ndacokera ni gukorwo ngihitia. No ni atiriri Nairobi twina ward ya 5 na ciana cia Nairobi ni nyingi muno iria ire macukuru togura iguaga Governor Sakaja hindi turaragia kiuga twina wira murito wa bursaries na hindi ria tukuheana bursaries taruria ciiriga last year tugiuka kuhinga mwaka ni twari na bursaries twaheirwo odd about 635 bursaries na ugakorwo kona ati ciana ni ciaumira makiria ya ciana aciari na ciana magoka makiria ngiri nginya 3 wodi muthenya uri uraheana ukiheana forms itondo ntukona muthenya wa kuheana forms na muthenya ru uri ungi ningi muyuka mwakiheana checks ru basari cia kirikia gugithii process. Challenges na mathina maria mari kuria ground ni maingi muno tondu aciari ingi ni undu wa unemployment na uhoro ucio wa gukorwo ati uhoro wa mwana akiingira cukuru kuina mathina macio ma uniform kwina mathina macio ma indo ta desk besha ni irathi kahinyiriria aikari aciari ugakora ati utiri na hinya ucio wa kwira mwana atiriri thie cukuru tondu muciari ndari nake na besha no nyende kuga atiriri no nyende kuria ati challenge iria ciri ku cia bursaries tondu kwina bursaries cia national government kwina cia gaf ni iria ciitagwo National Government Affirmative Action Fund icio ni cia mutumia uria witagwo Women Rep na tuwacoka tukagea na cia NGCDF icio ni cia mubunge then we have county government bursaries icio tukiheana garuta MCAs koro oguo tondu ni itua riega na ni undu mwega ungiuka bururi-ini na andu maamukire toria uiguaga ukirwa atiriri idea ingiuka nayo neke ni njega ri ni tige kuhurirwo siasa
ni uke ya mukiro na diga postpone. If an idea is good, tiwega go postpone. No to get ready. Igi uka ikenyitithanio ciothe ta hindi ya moi wake fakiri. Na ni ndi mundu uria ngiari uguo ngiuga ni ndi mundu wa mwena wa thirikari ya Kenya Kwanza. No njuge ati ino ni idea ironeka ati ni yagirire kuheo hinya, ni yagirire kunyitwo mbaru ati koro no kuhoteke cinyitithanio ciothe. Cianyitithanio ciothe kugena basari ki imwe. Kiama uhoro wa githomo ri uke otuike ni wa buru. No tukene muno nigetha tutige guthumbuka tondu basari ni iri ukora muingi muno muthoni. No nyende kuga uguo. Kuri na turia nime twiciragia ati muthenya uria uraheana bursaries nirio tuguka kwanjia kwiraga MCA ati riu ni tukwenda tunengere basari ciganona nigetha tugeke ati tukaheana ati ni ukiingira ni ndaguteithirie koguo kaunengere basari ithano tumeraga mathie piu tondu tingihota kunengera mundu basari ithano na kuri mwana urabatara haria riu ri tukiheana twikaga ati ni turoraga atiriri the need analysis mwana uria mwikaga uthuthuria mbere. Yeah, because we have a committee. Ni kuri committee koragwo formatwo ni chief officer. Ne koragwo committee koragwo iri formation yayo koragwo na mundu witagwo community representative na ni hakoragwo na youth representative na ni hakoragwo na mundu ngitwitaga finance representative kuma Kaju ucio ni finance officer na ni hakoragwo na education officer. Koguo na then a PWD representative. So when they sit down ni twikaga uthuthuria wa the need analysis. Tukona atiriri mwana uria ri niki kiratuma vulnerability level yake uhoro wake wa PWD uhoro wa ciana wa ciari gukorwo matari andike mawira niki kiratuma tubatare basari tukauga atiri reke kana gaka tukahena tugatare nigitumi ni tondu wa riri wagi wake wa mbeca na woneki wa after guthuthuria na kuona mwana ucio rwetwagirie ni kumwika atia ni kumwika no muthenya wa kuheana basari cyo ikora ni gukorwo na challenges to gudakwira ta gwitu Nairobi no ni kundu gukoragwo na maundu ma ward ni nyitanite mihaka ya ward ni minyitanu gaikora ward ya Komarok ward ya Kayole North ward ya Kayole Central ni kuhaniriirie so what happens muthenya wa kuheana basaries kuri ukuma ward iri enge ugo tukoka twekira requirements no nginya ukorwo ati muciari uria ni muikia wa kura akundu kuriku ku nigetha kana kau akinyirwo na mwana ucio na muciari ucio akorwo niwe wa ward iri yaku no ni ukoraga rimwe ni kwagena na challenges cia muthemba uriku ucio angi ni makuya form matinathi maihuria wega ringi wakora kuri sekitana uma but the truth is this basari ni hutagia mundu muno na ni hutagia muciari muno tondu ni kora cukuru imwe ri ona kuri cukuru gukora tamuri ni ngiri kenda ringi ta ista Komarok secondary school ire ri haria karibu na Kosovo kana ni ngiri kuringana na otamu ni kiri mbeca ciayo kuri mundu ukoraga ati twari haciringi ngiri 5 basari ugucetigara ngiri muciari ucio okaga gacokia ngatho akarira maithori akenete muno no kono inyitithanio ciothe tondu ni idea iroka na turi na wiathi wa meciria ta atongoria bururi kungitikirio national government county government tunyitane ithuothe nginya muthamaki witu wa bururi William Ruto tuke tuge ithuothe tunyitanire tumitwe basari imwe kana tumitwe githomo kia buri otoguo kurero no tukene muno asante tuigwe naguo uge wa murugamiriri wa ciari tondu nitakigwa MC wa Komarok akiuga ati basari inginyitithanio no ikorwo una uguni gukira uria ihinda-ini rikuhuana mainaga ithoro no tutariria ihiu tuire we urona tayo ngiguna aciari makiria. Thank you muno Kate na nikwenda nyambe ngeithie andu aria maranjira ati matirorera aciari maciamani maitu mothe ma Kiambu ma macukuru maitu mothe 800 ma kindu turi ingi riu ni maratirorera na ndikuga macokeria ngatho njoke ngeithie andu maturera haria ndagureti matongetio ni Muiru marauga mekite inoro loud and clear njoke ngeithie maitu Nyambura aria oga kindu ndimwire no ndirakiruma njoke njuge atiriri okuringana uguo MC auga ri njoerere hau uguo basari ri auga ikoragwo na okora riu nguhuthira kiugo kiu okora tondu ni horo wa ma na riu okora agwo aruna ateti yayo aruna ateti ri ndiheagwo muthini kugo basari koragwo ri ama gukora andu aria ingi maraheo ri ni andu aria ni gukuhe andu anini haha na haria mundu urakionekane arangania ti mundu othe na ingithini ndingehona ikona thina iheanagwo kuringana na kimenyano uraingi uri na tiriri na jurie kakamiti ino twakirwo ni muheca haha ikoragwo yumbitwo ya guthuthuria andu ketaruta wira tiwe kwa ona okora riu kamiti yo tondu riu yo neo ithiaga ikahe aru nao mai traini makara raini kuma tatawe wao na makendia tondu no gure basari
no one mundu ready basari akwira tiri wahe basari ya shidina shitishakia shigigiri 20 he shiringi 10,000 guhe basari reko ino wa mushene kugura ucio na cio wagura ndagiona unaona na kale no hoti unakora kugura 10,000 uko no kora left right center ino ya basari na riu no juga tiri nye uregiwe na tiri tene view hede ya thirikari ya mutigaire Jomo Kenyatta ri basari cia na okuma jogo na itiari no kora basari nino ya governor MCA to ni miro yao yote ti ya kuhenagia andu ati ni twakuhire mbeca ikiri citu ciarutia wira ira turutaga ndicoka aciari iyo mutaga ukithie kugura mucere kugura maguta matawa icio tinagio cio mucoka kuhocia no mbeca citu koguo ri ingiuga tutige wekera siasa thiini wa kindu kina thina tondu riu ri na MC na gwega ugacugo njega ati reke basari ituke handu hamwe governor ne hererio governor ndandi governor kiria basari MP ndani di basari ndani ine heo muthini kugia na system uyu ni mwana wa muthini na mwana uyu ri kwa kuhana ona kwa ikara nyumba yu kaya ya mahiga ri mwana neho basari kurwo ringi ni nyumba yake inheritire ri ni andu mora nyumba ya mahiga uka ndakuheo basari na ngatigairwo ni ithe nyumba ni ithe wakire nyumba riu no nyende basari ndigacio kugwatana na maundu maria maroneka basari heano kuringana na bata wa mundu mundu ri ahana na njoke njuge atiriri basari maha tuli ni handu hena thina mwingi muno tonende ciana twina placement ya grade 10 na ndagwira munyo ngetorokete ha kuri hora wa grade 10 na basa na ciana cia iri mucie makiria ma ciana magiri magana mana iteira thi cukuru ila ndathire cukuru mwanya na the truth is mwana aikete mchundu wa uniform president ebuga shugo njaga na nguhu president yutie naguo urakuria ndagitari Ruto tiuta tiwe naguo uguo augari akorwo andu ni makwihokete ndi ciana igithie cukuru ita na uniform tondu wariri uniform ri uti undu irauga ona ndikaba mundu haga cibu ya red kana kindu gitai na goro mwana tuke akona uniform rora ya gutikona uniform na rora ya nio makiambirie mbere itu kana kuria kungi gukuma kiwa ni kugia no korai uniformity ni yake ndiramenya ni yake akona uniformity mwana tikira thige komba akona nguo cia kuma China ile ikirehetwo na ni ya grey mwana gure nguo ya grey akona uniform no DT uniform alimu mena biashara na niguo gwo na juria munena wao bakama kiugeta okesha mena biashara uniform uthie gura duka ya arangania ri agacoka akarehe mwarimu gicunje igitweku uguo ndiko kurathira mbere ari mundu masekretari makwa ndira makania tondu mundu uri gwo ni muti muru ithu turithie gwa TSC tuge mundu ucio ni muici tondu riu gutire muici na kwendia kindu browse ya ciringi 150 ikendu ciringi 900 ciringi 900 mwana agatuika no nginya thina kiratu kia brown kiratu kia brown mwana thina katangithio kiratu kia riu tukithie cukuru ri yatu icio tionekanaga brown ni ndaina kana to grade ya 10 na mani ndathie kwara raini kwa bata utuku na ni hindi kago yokite koguo ngwiciria basari ni tuike centralized kana githomo gituike kia tu uria mwai wake bake mutigaina ara kome thayu tutikariga no niwe tena ciana njerwa citu tutikariga no niwe tondu ni ugite githomo gituike kia bure joke joere muthuri jogekera muthuri wikita wega muno witagwo Didinyoro aiko Didinyoro na hata kurihia ciringi 500 ri aya ngimara mundu kurihia 500 niki marauga Didinyoro utete mbeca ku na matige kurehe siasa cia wana ati ni kuya ire mbeca riria ari mundu o maigire kuya ni kiro makiro kamaini kiu so ngwiciria ni wega tuli kura maundu ma serious tuli na space serious tuna muciari ri ena bata mwana wa Kenya ri gutire wada na wa mugongo mwana ne othe athie cukuru arihirwo ni thirikari uri kuthikari auga ni ciringi 20 na igire cukuru ri na ti uhoro wa mabiu tondu ititomago ciothe ri makwenda mwana ciringi 22 ri mauga ni cia guteithia mwana maundu-ini maya ma tuition kina ki wako ni makwenda githomo tuwe kia free na gituke free South Africa githomo ni kia free na gutie kindu mundu mwana athia akaria irio cukuru ageka maundu maria mangi againuka mucii ahunie koguo tondu kwi ciana citu ciuma thiini wa vibanda ici cia korogoco na no andu aitu acio na thina ni umagwo ugakora kuri andu mari korogoco kuri andu mari kivira na ciana cio iri cukuru itire irathi cukuru ona riu tha ici I'm telling you more than 400,000 ciana ire mucii itire iraingira cia grade 10 na ni undu wa kwaga uniform iyo ndahurire thimu na no njende mwarimu cio ni mwene thengio muno mwarimu wakura gathimu Girls High School kana kata ina uniform mwarimu ucio wetagwo Royce ndamhurire thimu gira muceri ucio thiwire ni ndauga ati mwana ucio igire tu mune amuhe uniform ti ni akariha no ni etikire wega muno mwarimu ucio ni undu
wa kwe mwana ucio uniform ni undu wa ikare yakwa ngima tunidia na mbeca ya ukimugurira ngima itekire mwana ucio igire cukuru mwe mbeca i andu ao na ithuire ntugucanga mbeca icio gwikinya mwisho hindi na ri tukotwe kande twariha arimu ni metekire ciana ire cukuru uniform ikire cukuru ri ciana ni uniform kama mwana akarihaga thutha tondu riri thina ti kwenda kwa mundu na mwana ucio natige gukuonanio na muciari wake na thina mwana ucio no kuone muthamaki wa rucio lakini tutie kuraga ruciaro ni undu wa uniform na marihi maria mureka ati na uniform netie kugurwo duka ya ngania kana ya ngania uniform ne gurwo ni mundu wako ni gikomba kana kuria kungi ni tweke decentralized uniform ne tweke ite tuko centralized tondu riu mweka uguo ri duka ya arangania ri nake mwalimu wacho ndenda tuthi mweno ri onge kuri ikua niguo mugeni ucio ngi nake aikorwo akiingira niguo atutaririe no na agetuhe uge wake na makiria kuona ati mweno turaigua ati marauga ati kiria basari yanyitithanio ni gukorwo na uguni makiria na utetinyo gutiga kuingirio na oho ndenda guthie na mbere kumucokeri ngatho inyothe murathie na mbere kwirorera ni ndrona Sonica Mso na Tramike Njoki marauga maratwirora me South Arabia na ke John Gashigirie kuria mwena wa Njoro o hamwe na Darwin Ngugi na Kinuthia John ihinda-ini riri ikua mwarone waku Ari ngatho kite na ndakeigua kiririmbe mwena ucio ni kiambia kurerembuka gikigimainie na ndereti ino turagithii nayo na mbere na ni wega tugukorwo tukirikira haha nyambe tutengere tume haha tuthiginya kuria county-ini ya Kiambu tucemanie na mwandiki wa mohoro gwitwo Charles Gikunga nigetha tuigue uge wake na twarikie kuigua uge wake tuke kwi mheshimiwa wa kuma kuria Kirimu kuyu nigetha tukorwo tukirikira makiria ndereti ino Gikunga mwaro ucio ni waku na gya kuhura njeki mathomo gikoretwo kuo kwa mahinda maingi guko bururi-ini no na aciari amwe maga basari ino gwakora magitabania magongona ma gucaria na gucokaniriria mbeca niguo guthomithia umwe wa uria urabatara guthoma na koguo ri kigina giki ni gikoretwo gikihuthika na njira itiganite kundu gutiganite na nikio ndereti ya muthenya wa muthi iri ya bata tukianjia na kuria kiuria hihi kigina giki kia basari ni kirahuthika kiuteti Mareso makwa ni Francis Mwaura na ngoda kuga uhoro wa kigina kia basari ni tondu wa garurukire ciana korwo ku matuku mangi na ku mbere no riko hanire ni ati atongoria kana ateti ni tao marutaga icio muhuko tondu riu ithu aciari kana ona andu aria tukiri bururi hindi ro guteithio wonaga na meciria tondu kwi basari bangagirwo ku wonaga ni muteti woka guguteithia na ringi tutire undu ni kuri undu ngibangika ati ongikorwo ni ministry ya education iria concern nayo wi muno na nginya kiri na level ciothe nginya guku thi kumenya mwana uria very needy amenyo kuma right from school kana kuri nie muciari to muteti maundu maingi ona hitukire handu hamwe ahota na gukorwo andu aria aranengerwo ahe basari tio mabataire basari kwa ihinda riu moikaine guku thi na ihonge cia githomo nginya guku thi ni cio ibataire gukinyira mwana ucio wina muciari utari no hoti kabisa ndenda gukuria atiriri kigina kia basari guku bururi-ini ni kihuthikaga kiuteti ni aria mari uigiririki wa gukigaira aria mabatie kwa maritwa njitagwo Kimani wa Wanjiko former MCA wa tura rigwitwo Kino Ward thiini wa Kiambu County kigina kia basari ni gikoretwo gikihuthirwo na njira etagiriire ni ateti na njira iriku urakora ateti aingi mahuthagira mbeca ici makigeria gucokaniriria andu hamwe na kumonia ati ta mararuta wira muno na kumonia mamainamirire niguo maheo mbeca icio ona ugakora aingi ao maheaga aria mamarumagirira kiuteti matiheaga aria mena thina wa githomo gutire njira ihuthagirwo ya gucunga ati ongorwo we no waheo basari ni governor ndukiagiriire ningi uheo ni MP kana uheo ni MCA kana woman rep riu ukakora mbeca ici ni irahuthirwo na njira itagiriire oho ningi uririkane ni tuonete gwi ciana imwe irihagirwo mbeca nyingi muno na ngi maragairwo 1,500 riria mwana ungi araheo 100 ni tondu wa mbeca ici itigayagwo na njira iri yagiriire koguo nie ingiendekithia mbeca ici kava ciothe ingikirwo gikavu kimwe
arafu gukorwo ongorwo ni aya ateti tondu nao makirutaga wira wa gukiwakilisha Wanjiku mandike list na maka justify uyu ni agirire kuheo uyu ni agirwo kuheo mbeca icio ikoima hau igathi irihite cukuru direct tondu ateti marahuthira mbeca ici gucokaniriria andu kwendia sera ciao gukira andu makorwo magiteithika na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na wa gatatu wa muico ingiendekithia githomo gikorwo gitari kia marihi mbeca icio ithie irugamirire marihi maria magĩrĩirwo gukorwo tondu githomo gitingikorwo gituhu tondu hena mabuku marendeka rimu ni maririhwo cukuru ni ciaguo gukorwo igithi na mbere mbeca icio ciothe itwarwo guo githomo gikorwo gitire na marihi niguo ciana ciothe bururi uyu citeithike na ihote guthoma. Thank you muno ni gutandamura maundu macio mothe na gutweretha na uguo niguo woni wa aikari kuma guko Kikuyu makiendekithia korwo githomo no gikorwo gitari marihi na niguo mwana wothe agie na ihinda na mweke wa guthoma. Ucio niguo uge wa kuma guko Kikuyu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles Gikunga wa Kariuki kuma kuu Kikuyu mwena wa kaunti ya Kiambu. Ndathikĩrĩria ndereti ĩno ũrĩa ĩthiĩte na mwena ũrĩa tuoyete ndĩraigua nginya kuu makiuga kigina giki ni kieherio ni gituike gia tuhu na tukiambiriria mheshimiwa Gachoi-ini ukugite o uguo korona ikicokaniririo tareke tuthi kuria county-ini ya Nyeri tuigue nakuo kana kuri ina woni ngurani ngintroduce mheshimiwa ugwitwo kuma kuria etago mureithi ndagita kuma kuria Kirimo Kuyu ward tukunyite ogeni thiini wa studio cia Inoro na tukiambiriria hau wa mbere kigina giki wandikiriria uria kurathie na we hari uitarire ni tubatie gukorwo nakio. Thank you muno Ikwa na nĩ ngatho kuri Inoro TV ni undu wa gutuhe kanya twaranirie na muikari wa guku tuthikiriria na Kenya yothe njuge njitagwo mureithi wa Maina wa Ndagita MCA wa guthurwo itura ria Kirimo Kuyu kuria Mathira Nyeri County na nie njiguaga tukiariria uhoro wa basari ngaigua ndi mundu mumaku muno tondu in the 21st century tugikiariria uhoro wa guteithia ithatu na ngiri ithano tondu ti mbeca ikoragwo ire nyingi urahe mundu ucio no thina uria ukoragwo thiini wa bururi witu wa Kenya Ikwa ni impunity na ni ndi mundu uria witikitie ati korwo bururi no follow the rule of law na constitution tondu ngirora ta basari ria twerirwo tutikuheana ni tondu function citu ta county government itira thie mwena wa bursaries na koguo netikio tweguteirio na county ta Murang'a ni agithiite igoti kiuga ni already allocate mbeca na nikio mathire na mbere kuheana no ungirora kira kiratuma ungirora katiba uyo ni ugite atiriri education is a right mwana wothe ni agiri guthoma regardless no twarorora twiragwo ni ati githomo gia secondary ni free in paper no impunity andu mbeca ikaga gukorwo ni irakinyira ki cukuru tariu mbeca iria transfer kuria secondary school cia day this itagwo the tuition money 22,000 capitation per student that is mbeca iria irakinyira arutani na management cia cukuru ni cia kuma mweri wa November koguo andu acio maraheo mbeca in arrears so ungirara horo ucio ni kuga atiriri bururi uyu witu twina kindu gitagwo skewed priorities to put education as a priority tondu gwi kundu kungirwo na mbeca irarukitwo mbeca and timely no twarora katiba ni atiriri basic education is a right so kindu kiria kithiini wa katiba na ni right that is where the government should give priority education health na shelter maundu ta macio kile goka hariwe tonderero microphone yako ina kaundu ya berorwo ni tuguthie na mbere no tugicoka hariwe mheshimiwa muirero retwo ri reke tuthikwe mheshimiwa Gachoi uguo mheshimiwa wa kuma kuria Kirimo Kuyu arauga ni kigina gikorwo no gituranirwo tondu arakiuga mitaratara iria irarumirirwo o ndirathie na njira iria yagirire kigina giki ni kirahuthika kiuteti gigikorwo nikio gitareherio thiini wa matura wa mbere ni ngwenda gwitikania na kaigana kwa igana na aria ta mutongoria uria ukoretwo ekuria mashinani na njuge kigina giki kia kuheana basari ni kihuthagirwo na njira ya uteti uguo aiga ni uhoro wa ma totaru ni kuri members of parliament matari wira marutite marugama handu no kuga maigaga ati ni mwene ndirakimuhe basari niona ria ndi mucemanio wa allocate basari ni njiraga aciari eno ni right yanyu
ni ndire FIFA ndiramweka tondu ri ni igoti ryanyu na mutongoria wa ciari waria koro tu makwe ni ungearia ngoko we tondu wari uria kuri basari ni ri ukora muingi muno ukoraga kwi andu me thiini wa maofici mateti kuria basari raheanirwo wakora mundu ni ahuragirwo gathimo akerwo endu kindore ni ngaguikiria kanyamu uguo araiga ni horo wa mana ni njue ingi muno itange magweta riera-ini njuge a ofici fulani mayagwo kanyamu nigetha magakuhithia mbeca ni uria ngugite kiambiriria na niguo ndagita aroiga korwo mbeca ici ciothe cia basari no cieherio ciothe cieherio thiini wa the national budget icokaniririo itwaro secondary school oria ngugite kiambiriria muciari agatwara mwana atari handu arathoma arariha kindu tiga uniform angekorwo hihi no kinya gikorwo iho iyo noyo tu tungicoka haria twari hindi ya Mwai wa Kibaki tondu basari no ri kwi members of parliament mangiehererio marigo ni kimakera andu gutire mai marehete gutire bara makite ni morira mationekaga no kuinira andu horo wa basari ni ngwenda kwira aciari na muciari wothe uraigua ruthiomi ruru no rathikeria ona uri utaraigua ataurirwo ni ucio ungi hindi ria turamuhe basari ti basari tukorwo tukimuhe ni ku facilitate muone mbeca icio tondu ona riu muthi u thaa 8 haria ndirathie kugaira andu acio basari no gucokera njuge ti FIFA ndirameka ni kumeta hamwe nigetha moesha kimainuke hamwe na ngiteka advantage ya ukimatariria maundu macio mangijikite no ti horo wa basari ku ni ndera kuga atiriri uguo muthamaki wa bururi oiga ati andu mathie thukuru nie ni njuyo ni political statement to tiria mbere kwirwo uguo na nie ndamaka muno ni kuigua ciana ciothe ni 400 nie ndirataraga twa gwitu taru ni already ndina twana tunana ndirasteithiririe na ti thukuru cia boarding ni thukuru cia ndi ukona muciari ni astorago ni endia kaburi agura uniform aga fithi na ringi gwitagio 5,000 ikaga ndina twana tunana ingigweta maritwa na ndikugweta rera-ini ona ndaigo uguo ni njui andu aria moi agwitu ni ndiramenya ni mamenya ni twana twakuma hana marathire thukuru fulani na nie matuko maria njikarite thirikari-ini miaka 15 ndongoretie ndiri ndona tukinyete hau koguo riria turera andu bururi nduthiete direction iria njega andu aria maretwo magathi makaria kanyamu makanjiriria kuthondeka PR reke tuge bururi nduthiete na direction iria njega tutare gutinda tugitigira nigetha aria ma steering ini ya bururi marungi ohoro tondu ni wega kwiraga the king when is naked ngatho mheshimiwa ndirenda tuthi kuria kundu gugwitwo Moro no tutanathi Moro reke nyambe njuke hari we ndaike mutonda kurenga miario kanua nigetha tukorwo tukiurania president ni araugi ni kigina kiria kirakinyire kuria mathukuru-ini ni makiria ma bilioni 44 turuma igiri cia capitation niki kiu kirakigiria kigina giki utoguo murakiuga muri tatongoria gikorwo gigituranirwo na gikorwo gigithie mathukuru handu ha guginyagia kando wa mbere ndakwira ikua basari is a political tool na nikio wonaga o mundu wothe athurwo enda kuregana kabasari gake nigetha ahote guthie ground kuri andu no ukeuria atiriri we wathurirwo nigetha solve problems cia andu na problems cia andu ni atiriri ni mararemwo ni kwirihira cukuru miaka iyo yothe twagire wiyathi over 60 years ri na thaa ici no turario horo wa mwana mundu ndangihota gwitwarira mwana cukuru ya ndi wagi kuriha ciringi 15,000 mwaka ri riu ri what are we talking about ni ta mutongoria ngaigwa hinyiririkite ngiario horo wa basari tondu ni ithu twagi kurehe solution andu mahote kwirugamirira kana okorwo ti uguo to make sure katiba itu ria yugite basic education is a right besa ciothe ithi cukuru mwana no gwikira ngari agathi cukuru akora mwarimu library laboratory agathoma akainuka tuko tukidiscuss tertiary education because in the katiba itu ya Kenya tertiary education is not a right thini wa katiba itu na nikio njugire nie ndi mundu uria wagi kuga njagi korwo ngirora the rule of law na impunity ria bururi witu wa Kenya ni ekoretwo igithukia bururi ati rendo gwika kaundu tigetha andu mateithike nigetha we yake ge siasa na nikio onaga basari igitugirio koguo nie ndiare na thina kuigwa ati county government nero matige guthie tondu na function citu ni ituremete tutitwarikia gwikira dawa thibitari tutitwarikia gwaka dispensary tutitwarikia gwaka access road why turakiuga ni tukuteithiriria national government wira wayo niki na nginya gwitu no turateta tutina mbeca ni tondu mbeca haria ciagi guko igitwarwo itirathie
tondu mundu arenda guthii kuyaka siasa nikio ndakura mbeca icio na igitũmwo thaa ici as we speak ungiari na arutani ingi na chairman wa aciari othe ni uyu ungiari na arutani aingi othe at day school especially day school na gukwira they are running on debts suppliers mari on their case January tondu irio mbeca cigiukaga tondu mundu ucio arutire wira miaka yothe na mbeca ndarieka atia ndari ariho riria wacoka wera mwana athi cukuru na ndanariha wera mwarimu ucio eke atia koguo ni kuga ni mwathukia the value kana kiria ya githomo ciana icio itirathoma uria ciagirire tondu ni kwagia na challenge koguo ni no njuge kugia na policy change thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na to adhere to the constitution to make sure as tukiheana priority thiini wa bururi twambe tuhe priority githomo ati basic education is a right mwana wothe agikora athiite na ninge tukarora tariu ngirora horo wa fund ici turakirietire ni ajigwa ka fund ingikirega wo mbeca ciana igithii cukuru ithome tondu ona andu acio marakirwo me Islam marutu matwaro nyumba ya iguru ri na mwana ndarahota guthoma ri tondu ndangihota gutwara mwana cukuru ri then you kona hari ona ga challenge so those are nikio ndirauga priority citu ta bururi as leaders no nginya tu shift tutige gukorago tukirora maundu mothe on a political line gwikate nigetha entice mundu na ngiri 5 nigetha agathura tutirage na sustainable solution uri urauga ni uretikania na ndereti itu ya muthenya wa muthe kuri no teti urakungio na nikio kigina giki gitarakinyira muruto uria gibatie ni tuko tugicoka na gini ikuwa reke ngwire ona ituka ni basari ri tari gwitu tutwarukitaga 100 million thiini wa county yothe ri waka ni ta ward yakwa ri turi ward ta 30 ri is around 3 million no ngikigaya ri ti andu othe ugwikate then ugakora basari ya MP ri the same person wona basari ya MP no wona ya women rep no wona yake no kwina mwana ringi very need utarahota kumenyeka ri ari ndanateithe koguo ona horo wa implementation no ko ne gikiriho ni agigucenjio nigetha gutige gukona duplication nigetha tuhote guteithia the most needy person na ni nigetha thikuria tondu hena mwandiki urugamite handu ri nigetha tu itikiria korwa akirekereria aria nao ri ni tuguka hau nigetha turanie niki tubatie rugo gika ta atongoria kana hihi ta muingi ni public participation kana niki nigetha kigina giki gituranirwo Joel Kimani ndiraigua wicemba kuma kuria kundu gugwitwo Moro county ni ya Naikuru abotunegererie uge wa muikari wa Moro. Negatho studio na nema uranyamukira kuma mwena wa Moro na ihinda-ini riri ngiri mwena wa Turi haria tugukorwo tugikiaraniria na aciari ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi igie uteti wa basari cia county na itegute mahinda ngwenda kwaraniria na aciari korwo kinguhiriria tu na ugikianjia na maritwa maku tutaririe hihi ri basari cia matura ni mucionaga na kana ni ihuthikaga ku handu kiuteti matura ni uthika ki uteti tondu mundu tari muthure aria thure MCA kana mubunge ni matutangathagira kwi basari itangathagwo kanitha-ini igatangathwo kuria kungi nigetha andu mamenye riboti no gutire mubango bangitwo mwega ni thirikari wa ubanga ati basari iri heanagwo muthenya muna kana muthenya muna uga andu matimenyaga aingi macoka kumenya ikuo yathira yarikia gwika ni muona ata gukoragwo na ubaguzi he aria maheagwo na angi matiheagwo ni mariraga muno matinona basari tondu yarikia kuihurio fomu ciathie mundu acoka kwirwo ndunona no ndwiragwo gitumi gia kwaga basari ngatho reke nyitanire na muikari ungi hihi we tutaririe we wanona basari na wanateithika nayo na nuona gatehuthikaga ni ateti kumuha ki uteti tariu nie nimejaza mara mingi sana jeta wa Joy Mayaka basari nimejaza mara mingi najuanga nasikiaga inajazwa leo na jaza sijawahi pata tariu nie nimejaza mara mingi ya brother yangu ako for the year this year hajaipata na nikumaliza na maliza na labda mnajuanga mahali mnachukua hizo form ama unasikia na watu nasikia naenda na jaza na sijaipata najazia ndugu zangu wawili wako kampo na kuna sisters zangu wako secondary na sijaipata hata mara moja ringi mwiciragiria thina ukoragwo wiki ni hari andu maheagwo na angi makaimwo yeah sure yeah maybe because of tribalism kinda yeah kido ta kiu
Sawa thengio ege tulikie na muciari we haha hihi we tutaririe wanateithika na basari ni wonaga kagana ni ateti kuha kumuha kiuteti kwa marito Karanja wa Thiro muikari wa Turi Ward na tutionaga waragania wa basari wa mbere da twanaihũria icio forms na maundu ta macio ugakora aciari angĩ nĩmonire angĩ matirona. Wa kerĩ nĩ twĩ concerned tarĩu ndĩ na mũirĩtu tũrathoma MKUA University Nairobi, ugakora nĩ twaigua nĩ ciatangathwo mathiko-inĩ nĩ ciatangathwo ũkũ, ugakora rĩngĩ waheo ciringi 2,000 kana 5,000 wa compare na fare ĩrĩa ũrathiĩ kuona kũu na kĩrĩa ũraheo ũkona ndĩkĩgũteithia nginya ũgatikana nayo. Na hihi rĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ fare nĩ ũkĩgĩra kĩ thukuru? Ngĩgĩra stamps tondu wathi kuihuria basari ici nĩ mane wakineo the form ni uraheo conditions either ihurio ni ki na andu so mawoni makwa no hoye thirikari aikorwo ni allocation ya guteithia ciana iria cirathoma for example ta university kana college kana ha mbeca icio ciothe ko ni guturanirwo ci thirikari-inĩ kana tukaheagwo ni time fulani igitwarana na curriculum ya mwana haria arathomera. Mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguko mwena wa Turi na ni magitariria kigina kia basari kaingi ni mona gikihuthika ni ateti ringi gukimauha na gigakorwo gikiamukirwo ni andu amwe guku na wangi magikiaga ni undu wa mahinda ndikuongerera undu ungi nguhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Turi Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho Joel Kimani wa Njuguna kuma Turi kuria Moro. Ndirona mundu kuuga etagwo Pastor Gatifa kuma Gatondo South arakiuga kigina giki ni gituranirwo amu kihurite utetithie na mbere gutwandikira reke twambe tuikirie ni turacokereria thutha wa ndagika citari kuraya. Idagari ene kana count 049 kuria turakenanagira ndiredo ni 2 means tukarira munene niki aikai tukendana Mrs. Governor hello sunshine haya tukaiganira thiri iria ingi tukarutanira nja kimenye urenda kunjira ni ugogagie ri twena wira wa mbica cianyu na Leria mwari Dubai kiama ni mwana wa brother na riu rugano rwa county ya Idagaro keinekereria. I present to you Karen Jomo, the future governor of County 049. You're looking at the new general manager. Idagari ene gicunje kia muico tariki 23 mweri uyu na 2:30 cia hwaini. Some people say love is about grand gestures. Others say it's about words. But sometimes, love is simply choosing time together. It's slow mornings by the sea, shared discoveries, quiet laughter, and moments where the world feels far away and nothing else matters. In Seychelles, discover the islands at your own pace with a half-day island tour and a part of your story. Enjoy 4 unforgettable nights in the island Seychelles from $3,960 per couple because love deserves time and moments worth remembering. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mufango wa Kiharu Masomo Bora Program haria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu ciringi 500 na kaheagwo ranji na oho mufango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi laboratories ona kugura mafuku ma guthomithia ciana citu. Rekei tuhe mwana o wothe kanya ga kwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini. Nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro. Would you like to work in Dubai or Saudi
M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. Website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kunyitio gani ori gikerekaini riri tugithie na mbere na kurora uteti uri urahunja kigina-ini kia basari na kugiria ringi gikorwo gikinyanira uria kifatie na nitwakeigua atongoria aria tukiri nao guku thiini wa studio na mwario waku we urakorwo kiuga ni gituranirwo na gitige gugikorwo gigithamio. Riu reke twambe tuthie mwena uri ungi atukorwo tugicemania na Kate Muthoni na akiathie na mbere na ndereti. Thegio ikua na tokwerera hau tuthie na mbere na ndereti mwena ucio ntukoretwo twaigua uhoro wa priority kana uhoro wa thirikari gwikira hari kugacirira githomo na tukwanjiriria nawe Mainaga Ithuru utwire ehi we kuringana na tondu wi murugamiriri wa Aciari Central na Kiambu nurona ta thirikari ikoretwo igitereba githomo ona tugitigana basari na njira iria yagirire na makiria riri turaingira grade 10 ni kirathi kia mbere guku bururi-ini githomo ni kiratereba uria kwagirire. Thank you muno Muthoni. Githomo gitira trebora kwagirire. Ucio niguo horo uria wama. Na gutiri anje ngionekana tiga kuga gitira trebo wega. Na kaga tuma trebo uru ri. Githomo ni kaingiririo teti. Na tari no igwa president akiuga atiri ciana ithi cukuru ta uniform. Na riu ko ni mutotire ciona ciana cio thiingenda kuhamba nacio. Ngiuma haha ngore ciana cia train kigira cukuru ta uniform. Tondu kishia undu wa mbere ciana cia grade 10 cia uthiruta tunyuru ni tukanyuru ni gatwe kanyuru ni kanyamu kaiga kuria laboratory akaba gathecwo ndawa na ako iduru kau ona gaku gatikire thina ciana cia grade 10 na ni ndi muciari wa grade 10 na ndina uru muige giguo guo itikinya ni irio gikiro gia githomo gia CBE githomo gia CBE ri nikio kiuraigwa kiri kundu ta thi cia kuraya na kuraigwa Kenya ona president kwa tukorota tuguthie Singapore na kuria kungiri Singapore ko Singapore ni kithuraire ntugikinyete but Singapore ni kuraya muno thiini wa meciria maito tondu Singapore CB yao iri mbere ni rutaga wira mwana wa grade 2 ni akuhora ngari ya Subaru engine tondu we arathi line ya moto engineering CBC yari atiriri icio raigwo igitwo njira ithatu nicio iretwo pathway tutucite tunagikuyo no tugene njira ithatu cia githomo njira imwe ni iretwo githomo kia unduire nikio social science ina geography na githomo gia computer na ikina mathabu mangi maretwo matikire maritu muno iyo no itware mwana gutuika mwana muhuri biashara na that is a good direction riu thina uria wi hori Muthoni ni atiriri kinya tha ici guti mabuku cukuru waigua guti mabuku cukuru na ako ni kurire mundu ajire ni kuri marokire ri na kuria matwaritwo mabuku ma subject imwe ta magithungu ri wako kwina ciana 700 ri gwatwa mabuku 30
wete kare cio tondu we muthomwe ciana magana mugwanja ri ugaciga na mabuku 30 kana mabuku 150 the highest imanathi ko cukuru magithungu ni mathiete na njiguite riu kaigua maya magita mathabu na kile kile mathabu mati maratwarwo na tisiasa icio ni undu uria wikuo no nguri andiki twa na andiki mweri uyu urathirire na andiki magitwatirwo na mabuku matiahetwo mana makwandika that's the truth koguo mweri umwe nita gucenjetie ni kuonania guti mabuku matwaitwo cukuru na guti mabuku mothe mareketie gucabwo koguo githomo gitatwa mutata wagireire thirikari ni ambe icenere itware besha yerekerie besha ruwi runene macukuru-ini na nigetha riri matige maundu maya mangi hanini tondu tiki na bara wako ni ithathitie kugurwo nona ya kiuraga andu aria matai na mehia riu koguo ri ni ambe macenere besha iria cirabatara cia githomo gekirwo mbere githomo gekirwo mbere ri tuone laboratories maugene magwaka ni mao ciakagwo na kanua ite ciakwo cikuita na laboratory kwa laboratory ni ciakwo laboratory ciakwo ciana cia grade 10 ri cioneke ni ciathie mutatara wagireire wa uthunduri mutatara wa githomo gitare gya gweterera kwandikwo wira tondu iyo niguo ucio niguo ari mwerekera wa githomo gya CBE mwana athie uria we athoma wakoni ndathoma uthondeka thimu ino ni thimu ndithondekaga na riu ndathoma ndigathi kuni mundu wira ningi no guthingathie njerie besha nini na niguo ndirauga ati thikari ona handu besha cia empowerment iraheanwo rungu rwa mugekari besha cio ri citoro githomo-ini itie ku empowerment icio na ndona very exciting na ni siasa ni tulia siasa yako ni ndamuhire besha ona mutai na bia ngimuhe mundu kibao besha iyo kibao handu ha guthukangio tondu mutundu cigwe kari ni itwarwo hari cukuru ciana cia beithie cukuru ciothe ciana cingiri magana maraita irathi cukuru cia ithie cukuru nigatugina 100% transition tondu na katiba ituga atiri githomo ni kihoto kia mwana riu ri aiko katiba itu ni utegio wira ri na githomo ni kihoto kia mwana guti mwana utagio no guthi cukuru na Ministry of Education na Basic Education Act 2013 yugaga atiriri mwana assessment ya githomo kana kuigira githomo nikuo undu uria utangigirika ni mundu wothe kuona mwalimu ndarutha rwa kuigata mwana thini wa cukuru koguo ri nikutige gwikirwo iremithia tondu aciari maragura buku nyingi muno Oxford Dictionary yuma ngiria ngainya thirikari gaitangirwo mabuku ciana aciari maragura Atlas kaithikari ya mabuku mari kwekeheanaga Atlas kamusi na buku gate grade edition 10 ya Oxford Dictionary no athi ora duka-ini kuona mbeca irauma koguo thirikari ni heana mabuku mothe itie kuheana mabuku nuthu tondu kuheana mabuku nuthu ri no kwagithia mwana kihoto gya guthie cukuru koguo ni twagirwo kuona ati githomo gitaithira njira njega na kiuria kiu no githie ta kwigire gucokia tondu wathi uria mwana arathomithio arimu ara mekuma rekiro turing ni kuga ati gucoke kuonio hanini kunorwo hanini uria guthomithia ciana icio iramenyerete guthomithio ni arimu primary na ciana icio niguo ari maruga ati ci mbere kinya mbere yao ni ciana cida hota hau gaithoro no amenya ni hindi twina itwika koguo mathina mamwe uragweta no mwaka meyumirie hindi ya kwina itwika githomo-ini tondu ino ni grade ya mbere grade 10 koguo tuthingikiura thirikari ningi muno tondu tuthomaga na uria maundu marathi tiramihura ni kiuria gucoka guria kiagirie gucokio githomo gitirathi wega no ikuga gitirathi wega utie mundu rakitho areta mutumishi utie mundu ndirahura ciamani ni araria wega muno muthoni na mbere ni kwamba kuga atiriri muthoni andu wana mwagia na thina ri it is good to accept we have a problem all stakeholders kuma he national government guikuruka nginya haria thi twitikire ati bururi witu wa Kenya ri it is true we have a problem motora tugaga twina murimu wa cancer within wa bururi uyu we have a problem we have to accept ni thina then we think about solution based agendas na nie ingiorio ta mutumishi MC wa Komarok muthure na wina tha na bata na mwana uri urathi cukuru na uria tu ya bururi witu githomo nikio kira kindu hari maica ma mundu nikio backbone na nikio nginya we muthoni uikarire hau utwaragiria tukaigua wega njuge atia tondu ni turona goodwill iri no thamaki wa bururi uyu ri na ni ngwenda kwario gwitarahura siasa ri ni ngirora muheshimiwa rais kwina goodwill ya guthondeka watho wa housing ni athondekire na riu ni ura implementwo kwina goodwill ya guthondeka watho wa gwika maundu mangi maiganona na ni marekika giki uhoro wa githomo turatete tukiwaria tukiucokagira ri ni ta muteti wina uigiririki wa kureka ku make sure githomo ni gekika thiini wa bururi uyu ri I would like to encourage the president because he have the goodwill no akorwo na challenge ya National Assembly ona
county government cigitongorio ni governors ciothe thiini wa bũrũri wa Kenya. What am I saying? Kai tutangĩgĩa na watho kũrĩa National Assembly wa guthondeka na gwitikira ati kigina giki giothe gwikwo public participation and already ni tayikitwo na getikirika tondu na ithu turi kuria ground andu maratwira atiriri kai mutangĩnyitithania mbeca icia women munyitithanie mbeca icia mubunge munyitithanie cia governor muke munyite ciothe ginya hari MCA mbeca ciothe ciuke cituranirwo uria kuiguaga mwena uria deputy speaker wa Murang'a akiuga na mundu gwitwo Ikua ati twiki atia tuge atiriri rekei githomo twitikire twina thina twarikia gwitikira twina thina ri toria thirikari itu yokire gitikira twina thina ni kwaremire ku implement horo wa housing hindi ya Uhuru wa Kenyatta ri ithiru ndiragithi na mbere riu ni turari na uhoro ngiru wa uhoro wa murutire wa wira wa cikota cia miako ya farafara na ki kwi maundu maingi muno matarekikaga but now things are happening na maundu ni marekwo no kungigie na goodwill yo tongoria intergovernmental relationship county government na national government tuikare thi tuiguithanie na andu matige kuhura siasa na ndeto cia basari ura muraiguire president yau akira Ndindi wa Nyoro tigai kuhura siasa na ndeto cia basari ni maniguo no tene mutirekaga uguo mukagwa no cihuthire ciringi 500 na inyui ma MP mothe bururi mugimari tondu ni murona uguo ri na ni murikitie kunoti mukona ati titheru basari ni iragi andu bururi uyu ri kai mutangenyitana inyuothe na haha mweherio wa uhoro wa andu wa ODM kadu wa UDA kadu wa Jubilee kadu wa kiama kiriku muke muturanire mucoke muke munyitane inyuothe muthie bunge mutware muco ni muge atiriri ni tugwikira bill ya kuga atiriri githomo gia Kenya ri to support president gituke kiafu ri nigetha tuteithike wakeri arundu gige ni ndona andu makiuria guku mutambo-ini he handu tungikinya bururi wa Kenya gutuike githomo ni free area ya mate mwana aingira aguthi athiete ginya okoro ni tiveta kuingira ni uhoro very possible kungikorwo kwina wendi na uigiririki na wiathi wa meciria andu metikire kunyitithania meciria twitikire na njira ni naki agikorwo mabururi mangi na mangi ni tukuiguaga githomo ni kia bururi why is it not possible in Kenya na nikio ni ndirauga na ati siasa ndirahura kuigua ndagitari akiuri horo wa Singapore ni ngirora na meciria ma president na vision ciake korwo andu no metikire mundu uyu ni kuri handu aratutwara na ni no njugi atiriri angikorwo andu no maiguithanie na matige kuhura siasa horo wa basari wako ni uria Ndindi Nyoro ari kuria ri etikire akorwo ni wa Mumbi ari kuria ri etikire tunyitane ithuothe riu uhoro wa githomo ri tuhure turoreirie ki mwena omwe ithuothe tutakorora wi wa mwena uriku na wi wa mwena uriku no harika undu gwenda kugweta harika undu gwenda kugweta ciama no kaundu kanini tondu wa UDA ri ukimwire atiriri oguo gwecanite na uniform ithie rucio ni ithie rucio wako ni gwenda kuga atiriri ni muthamaki wa bururi no nginya twitikire uguo na tutigakinye kwaganira gitio kuri muthamaki wake wa bururi kire gwendaga kugweta atiriri ni ndarora ndathikiriria tondu tutujeirio tukahunjirio kumena mundu tugekirwo meciria-ini andu amwe magetikira magakinya handu makagea na kindu gwitagwo kugea na kindu gwitagwo gucenjia attitude kana meciririe kana mikire ya maundu mi ngirora na mawoni makwa ta mutumisi the president he maundu mama mangi ni areka wega no ino mwitikire we own the problem all the stakeholders aciari arutani thirikari ya county mutumisi githomo ri tondu ndo rauga wega ni ndo igona makiria UDA no ni ndikire kiama riu ahuthe auge wega githomo ni gituke kia bure na kuma rucio ri ciana ithie cukuru tondu it is doable na wewe thirikari-ini is doable but making it carefully muthonire it is not an event it is a process ni horo thiaga ikinya gwa ikinya ona ithu tugiuka guku ri nigetha tuke tukinyanirio muthi ri tubangitwo tuke ikinya kwake gwa ikinya no hari handu gwendaga ndikie ndikiriria ndagike munjigi atiriri he basari ciukite he basari ingi ciukaga cia help hari ingi ciukaga cia institutions ringi ni kuigua Equity Bank ni raheana basaries ni kuigua other public partnerships private partnerships ni maraheana ndikwenda gucigweta no njugi atiriri he kathina nyonete thiini wa bururi uyu kando na corruption iria ikwiragwo haha hari ingi ikuo andu mataragi horo wayo arimu a cukuru cia private head teachers ni mahuthikaga muno
na nä ngwenda haha kwarat MCs a bũrũri mũgima kamũira gĩthomo kĩrĩtuĩka 100% kĩa bũrũri tondũ nĩnjũĩ mĩbango ĩyo thirikari ya Kenya ĩrĩ nayo. Ĩtĩkĩrai kũmenya atĩrĩrĩ atĩ private sector arimũ amwe kana ma directors amwe nĩ mathondekaga bursary cia maheni ugakora ati kuri kundu rero ati uhe cukuru imwe bursary 40 MCAs hingurai maitho MPs muhingure maitho tutikaiye gutunyagwo mbeca cia guthomithia ciana na rekei bursary ikinyagire andu aria magirire. Thank you muno. Asante. Aya mbere tuthiete kuri kuwa Dona Jacinta Irungu akiuga good afternoon ati nie mwana wakwa ndari system-ini na A grade kenda I'm worried jusiju kama ata join grade 10 kwa ocio no umwe wa mathina maria makoretwo makiyumiria ni ndona Paul Thobe akiuga kudos mtumishi nuraruta wira mwega especially when you're giving bursaries. Ni ndona ongi araiga etagwo ni tadana tweritwa riake no arauga tugeithirie mweshimiwa Moses Gashoi Deputy Speaker Murang'a County mwire Ngai ni akumutwara kuria arenda na kuri na ndomereri ingi nyingi rathi na mbere kurekererio ni guthi na mbere gucithoma. Ndona Peter Bogwa ekuria mwena wa Naikuru ihinda-ini riri ndenda tuthie kuria kuri Gregory niguo tukiigue uge wa aikaria mwena ucio. Msaada wa masomo ama basari ilikuwa ni kusaidia zile familia ambazo haziwezi ndiposa wanao waweze kupata masomo, lakini imebakia kuwa kizungumkuti kwa baadhi ya wazazi na wakaji. Na hapa kaunti ya Meru basi ninao wenyeji niweza kupata hisia zao na nilipi liweza kufanyika kuhakikisha kwamba huu msaada wa basari wa masomo basi unakuwa ni wa kuboresha zaidi. Kitu kia mbere basari ciratumika ta ni iya maraheana ni wana siasa koguo ginya hindi rathi kuheo kindu kia mbere mabaa kurora we umite ku we usapota murengo uriku we aka uhura kura na ndiu kira kiratuma nikio kiratuma igwa andu makiuga thaici ni kumenyerekete ati basari no itumike wega angikorwo no ciuga nicio handu hamwe wako ni mwana athia cukuru akerwo kana uniform peke yake thikari igacokanĩria mbeca ici ciothe igathie kari ha cukuru handu ha uthia tondu athie ginya kuria taguo ngithio na guku kwa ma MP kuria andu ciana itathiete cukuru na ma MP na mario na ma MP na mwana ucio ni urakora ni school fees ndari uniform ndari ithanduku no bici uti kindu irateithia riu kindu kia mbere nikio andu aigua andu makiuga thaici ni kumenyekete ati tondu ngero kundu kungi basari icio ni irauta ira akoro ni kwa Ndindi Nyoro mbeca ici ro igatwaro cukuru mwana kariha 500 peke yake tamu agathoma ona wa mbunge wa mathira hani aronekirega ati mbeca ni irauta wira koguo aya angi ni kuria marega ni kuria ira utumiro wega. Nicholas Kinyua na nteta mantu na basari na gitumi mbio kachi mekuchani kuga atiri basari nonga wije somebody there like the manager like the MP na ndiromba kuona basari baba ngi nyethiri baeja wa they strain a lot ageta maite kumia ndio kuona na it's a waste of time mungoge wena kantu kanini kwa gawikia mwana ku school yes lakini ale mtu nasumbuka mono nonto inu a friend of mine etaga gadirinya kumia gitaga na stili kaura naitwa Francis Mwenda. Mambo ya basari ni lazima serikali iwe na mpangilio mzuri wa kupanga bila wazazi watasaidiwa na basari, maana wengi wao mtu anaenda kutafuta basari anaenda anakosa, mwingine ukikuta amepewa. Sasa hii ni kama wale wanapeana, kuna wale wanapeana, kuna wale wananyima, na Mkenya yoyote ule anaomba basari anapaa patiwe basari, maana kuna shinda. Sasa mpangilio wa basari imetabiza watu sana. Lazima serikali ifanye mpango unakuwa na uasi. Kama mtu akona shinda apewe hiyo basari, maana unaenda hata kutafuta kiwa na shinda uko na mtoto na unaenda unakosa. Labda wewe umepitia changamoto kama hizo? Mimi nimewahi kupitia changamoto kama hizo, lakini nilipewa nikiwa nimengangana sana. Na nikiti sibai kungangana, hiyo ni right yangu. Na baa nipewe niende mtoto aende akasome. Sasa hiyo ni shinda hapo sana. Hiyo serikali hapo inabaa iweke mpangilio mzuri na ihakikishe mtoto yule akona shinda, maana wengi wao mpaka saa hii hawajarudi shule kwa kukosa pesa, kwa kukosa ambassador. Na hao MP wetu wamepewa hizo pesa za kusomesha watoto. Hiyo pesa inapeleka kwa wapi? Maana hata ambassador si watoto wote wanapata hiyo ambassador. Inaendaka wapi? Ni hisia za baadhi ya wakaaji kutoka hapa kaunti ya Meru na ombi lao kuhakikisha kwamba mfumo wa msaada wa masomo ama basari unaweza kuimarishwa bora zaidi. Kutoka hapa kaunti ya Meru sina razianda, jina langu ni Gregory Murithi.
Thengio Gregory Mureithi kuma kuu mwena wa Meru twacokera ngatho ni guturehera uge wa aikari a mwena ucio ona Tere Muthoni kuma Ndwaru thengio ni gutwirorera ikuwa ihinda-ini riri ndenda guikiria mwaro niguo mwena ucio tukigua uguo uria naguo marakiuga. Ani ngatho Kate Muthoni twakwa tugitwarana na inyuĩ na twamuthikiriria o wega na ona ningirora ndumiriri ta igiri hihi ndirakena mundu gwitwo Emily Karanja arakiuga the real man from Nyeri, thank you. Hata sisi tuko lazy kugojea hiyo story ya basari ni yeherio. Ado wa 80s na 90s we didn't study using bursaries. Iyo ni ya mundu gugitwo Ndagita Mureithi. Ndirakiona kwina mundu gugitwo Ndungu Maina arakiuga Mheshimiwa Moses Gachoyo kinyerio hau na no tugwetereire. Reke twambe tucoke ndereti-inĩ yuma mwena ũrĩa studio mwena wa Kate. Nĩ tũigua ũhoro wa ũteti na makĩria Mheshimiwa nĩ akorwo mtumishi nĩ akorwo akĩhutia ũhoro wa ngucanio president arakiugire andũ ta Mheshimiwa Ndindi Nyoro kũheana ciringi 500 rĩngĩ no ũteti. Aikoma maya matano maheanwo nĩ ũteti. Nĩ atĩa tũkwenda nĩgetha hihi ũrutwo ũyũ akorwo agĩkinyĩrwo ona 500 hatarĩ. Wa mbere nĩ ngwenda kuga uhoro ucio wa Mheshimiwa wa kuria gugwitwo Kiharo ni utige kuingirio siasa tondu angikorwo we ni kuhota kuhuthira meciria make Mheshimiwa Ndindi Nyoro akahuthira meciria make aga craft gacira koria arutwo agwake a day school meguthi na 500 na mathomeri niki kingigiria mujumbe ucio ngi ona uhoro ucio athie benchmarking kou amuria atiriri ni kaundu kariku gakorekire uranyihiria aciari aguku Kiharo murigo handu ha kuhurana na uhoro ucio ri magirirwo ni gukorwo magithie kuo kumoria to no korwo ena idea angehe kinya bururi mugima ma implement idea iyo na thina turathira tugithiuruka ha wa kuga githomo gituike gya tuhure utuike wa guthira to gwikorwo kuria Kiharo hihi gutikire na thukuru nyingi. Wa mbere thiini wa Murang'a County constituency area nene muno ni Kiharo ni population area nene muno koguo noguo thukuru ci nyingi na njira yo akoretwo agikari nikio kiratuma njuge ona acio angimena to constituency to nini na matihotete gwika uguo ri magirwo ni gwita mundu tocio hakuhi no matikanjie kumuhura ati to nekire maundu maria mega na nie njuge horo ucio ona tare ugwitu na ni wega kuga uraigwa andu makiuga atiriri makira atongoria we ongetuika ta Ndindi Nyoro ri kinya ma MC niguo marero ongetuika ta Ndindi Nyoro ri kana ta Kang'ata ri tondu andu acio ni makirutite wira no ukorwo ugithi wega koguo mwanake ucio ni athie kuhurwo ni mwanake munini na ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ kana andu akirima hau no turona hena future koguo ni athie kuhurwo no riu thina haria uriri ni haha thina uria munene muno na Mheshimiwa Ndagita ni ekugite uguo ni kuria thukuru cia boarding turakora thukuru ya boarding iraingirwo ni ciana igakoma ikaria kou ukaigwa thukuru ino yarihwo 50,000 mwaka ugacoka ukaigwa thukuru ingi ya boarding irarihwo 80,000 mwaka difference ino yothe ri no twende kumenya atiriri thukuru irarihwo 80,000 mwaka ri kari kiki kireagwo kou utuku gitarari guku kungi totaru ngora thukuru cia ndio na icio urakigwa acio ni marari muno gutwara ri ndio gutire fidie kiragwo kuo no tubeca tunini twa irio wakora ringi tamu ya mbere ni 5,000 ya keri 3 ugitara uguo na gakora ingi ona itirakinya 15,000 ingi ni 10,000 paia na muciari ni wararemwo koguo thirikari nene itangicoka haria bottom line yo horo yambiririe kurora nikiri no horo ucio hindi ya Kibaki ni wekikaga ri aria mari ku hindi ya Jomo ni ndaigwa he mundu mwe athomire hindi ya Jomo ni maraiga ni gwekikaga no korwo tutia kiri kuori niki kingituma thirikari ino miaka ino turi ire mo ni gwika uguo njoke njuge ithuĩ ateti aguthurwo tuthuragwo getwo muteti ugatetere Wanjiku na hindi ĩrĩa ũraiga thirikari nĩ hĩtĩtie nĩ hindi ũraruta wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Wanjiku tondu thirikari ndĩngĩkorwo hĩtĩtie tutinde tukimihurira ruhi na niĩ nĩguo njugaga harĩa eka wega tukaiga nĩ eka wega tondu tũngĩaga kwaria ithuĩ tuthurĩtwo Wanjiku ndangĩhota gũkinyia mũgambo na kũigũrũ koguo ni waigua ngiuga thirikari ndĩrathiĩ wega nĩ gũthikĩrĩria ground to ni ndo wa gũthikĩrĩria ground kũrĩa macinani ngaigua mathĩna marĩa mekuo ithuĩ nĩ ithuĩ tũtindaga kũu na Wanjiku nĩ ithuĩ tũmenyaga kũrĩa kũrarĩirwo na niĩ mũtongoria wa aciari niĩ nĩ wangania muno na nĩ wangania muno tondu ũraria ũhoro cararũkũ tondu we ũrehagĩrwo mateta nĩ aciari koguo we no ũkĩrĩte MCA tondu MC arehagĩrwo mateta nĩ aciari a wodi ĩmwe no ũrareherwo nĩ aciari a region ng'ima koguo ciugo iria ũraiga
thirikari nayo nuguthikiriria tondu we niwe mugamba wa andu acio ngirikia ona twatinda tukiaria haha gutari na political goodwill kuma the National Assembly tondu bunge yo niyo ona tau bunge rucio mangiuga ni kwi member woka na private members bill ya ku recommend maundu macio turaria haha president oigwe bunge yothe ni yaiga niguo direction ya tukorora ndangikorwo na choice na uhoro ucio ni doable eta click of a button ya kuvoti kuria bunge angikorwo andu acio ni macokanirire hwaini umwe thiko igiri magitwara motion wa ku impeach mundu waikirio kura Kenya yothe eta deputy president ri na hiyo cio ni hinya wa andu milioni nyingi muno aria mamuikirie kura eta deputy president tondu akiri barotini ri kaundu gaka kuga free primary education ri kaundu kanini muno kau mangecemania hwaini umwe moige Wanjiku ni agiekire muno tondu gutiri kundu Wanjiku ataragieka Wanjiku ni agiekire muno reke tuke na biru ya kuga atiriri budget ino na kaba twage gwika maundu mamwe o toguo turaiga takihoto kia mundu o wothe kana ni wa muthini kana ni wa gitonga na by so doing tungikorwo tuigananitie mwana wa gitonga na wa muthini tondu mangikirirwo thukuru ri mwana wa muthini etitwo alliance to inokwe gugithie tondu maita maingi ciana cia thini cietwo alliance athia thukuru wana ukiumbu ni hetagwo nyaga etwo mangu muciari ndangihota kuona 40,000 kana 100,000 cia guthie mangu athiaga thukuru ketagwo nyaga kana gituamba kana gate iguru riu koguo githomo kingituika gia tuhuri hau no tungiambiriria kuiganania mwana wa muthini na wa gitonga nigetha mathie kuria ri magakora ni irihirwo no riu andu aya me bunge ri na ni nguga tondu National Assembly niwe tufirite tondu mangenyitana president ndangikona na choice tondu andu ane katia National Assembly niwe etufirite koguo mangenyitana ri meke kiundu kiu ri mateithia Kenya yothe no matingitikira gwika uguo tondu marenda tubasare tuikare mundu agathiururuka akigeithagia ciari akimeraga ni mwakiona ule ndimuhete basari andu othe ri urakora mundu urarugamia V8 na tondu ni wa constituency fulani besa cikiheano cia basari icio cia mitandao cio ciragwo ati ni waragania kinya mwana wa gitonga ni atumirwo basari ugakora mwana uri ukudisava ngiri za 20 cia kumutwara secondary aheo ithano tondu ciirirwo cigananio na initially basari yale ya ciana ciaria thini koguo abunge aria moigaga ati ni ndirahe mundu wothe basari kou ni ku miss the point kwa kamiti ya ikarathi ndamba kumariria na ihoya makicemania ni ihoithagia ngamera basari no irorio ni mundu uria wina thina munene muno ona marwo niguo mathomagwo ona andu maigua guo ri mundu akoiga ni ndikire na thina wa muthemba ucio ukahe chance mundu ucio ngi muhinyiriku riu ugakora gwitwo taruo cia wodio no korwo turaigite turahe day schools wakwa ni ndirahotire kuhe kinya boarding kinya college kinya university tondu andu acio nio mena thina muingi muno na aria othe mara apply ni moyo niguo gwako guthia koguo ni ngwenda kuga ikuwa tuhinyiririe na inyu andu a mohoro muhinyiririe National Assembly ni tufirite na nikyo gituma rimwe ndakare ngoiga National Assembly ya twinao tukwira Wanjiku wa Kenya mundu wothe utahotete guteithia kwa uria kwagirire na mundu utahota gwitukia mawatho maria meguteithia Wanjiku tukoya ndumu tumihuhire mainuke twikire andu angi haya reke tuthie kwi mheshimiwa Ndegita ni uritekania na uria mheshimiwa arauga ati kwina gutiri na political goodwill twi mwena uria Dr. Gaithuma ni akorwo akiuga president ni akoretwo akiuga maita maingi mwana ni aroke thukuru na muhiana ucio tu monagwo haha ati wa ndagitari agaguthondeka uthie borithi ni kuonania turonania tukiaria ni kuri no twakinya maratathi-ini gutire koguo o uteti uturaria waguo gukaga political goodwill eke njuge maundu macio ni ndimetaga political statements na nie njugaga bururi undu ungi tongorio na roadside declarations bururi undu njugaga ni rule of law agikorwo ni ma president ni auga mundu athi cukuru ona tari uniform ri ni direct minister wa githomo andike circulars to the schools nigetha nao circulars iyo implement ni mwarimu no ndungiuga haha alafu mwana athi kuria ri watho ugite no nginya uke na uniform push and pull na mundu uri twikaga wa gucafa ni noguo niguo turauga ngacokani ni ngwenda kuga
nie bursary njugaga it breeds poverty na agiko twi very keen na guteithia aciari na guteithia ciana citu na githomo ni kugie na policy githomo gituike ni guaranteed as per the constitution na nie ndaigwa mundu auga hari ati mathira ati githomo ni free uti githomo free mathira na mubunge witu eri gagugaga mariri hagagiri agamiaka iri mutari athie ku akaheo invoice ya 15 na makariha no riu tondu CBC yoka uria mareka bunge na nikiorora magikofia Ndindi Nyoro matire na innovation na mundu rahota gwika innovative ageka undu wake arakofia uri ungi ucio ni mundu agiko nginya in leadership riu tondu Ndindi Nyoro ni araugire ngiri 500 na ni wega tondu na tene no arakirihaga I think ni ari uria ma sponsor mamuteithagia kuria gwake akahota gwaka nginya cabros na akahota ku save mbeca ciake cia CDF agatwara cukuru no kwiragwo ndi akagota ya waki witu nake arauga ati tondu kuria ni 500 ati ni free na green maregete nginya gwika atia no tondu ni moe CBC yoka umenye mwana wa rithiaga standard 7 standard 8 ndathire secondary school athire grade 9 alafu athi grade K riu koguo he miaka eri itatu ciana itanathi secondary school koguo ciana iria irauma ri ciana itia kinyiha thiini wa day schools itia kinya thiini wa secondary schools riu urakora ciana iria iraumire ithie senior school the grade 10 urakora ciana ciothe irathie the C1 C2 and C3 schools and kiorona gukirwo C4 schools iria etagwo day schools sub county school ina ciana inya tukurugamira hau nigetha njiki atiri ndirakurenga muno na ni ukunjohera umuthi nigetha wona dauma highlights ri tuguka kuriwe twambe turikiririe hau point yo kwina ciana inyanya mwacimu oririkane hau niho tugukorwo twacokereria day school kwina ciana inyanya reke twambe tuwe maria tukuhaririire ni turacokereria rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo mugodo no najiteta hoyo no kai gatinyiraga gatari gakunyei don't dare joke with me ni kanya kayoire mwaki haya wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty ona kayoire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandra na ithwi thiini wa Inoro TV Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Muriega ithuota top kia ni turamucokeria ngatho nundu wa gutwarana na ithuo miaka iyo yothe na guthina mbere na gutwihoka na riu turamwendithĩrie mwaka mweru mwega uihoirwo ni irathimo cia Ngai ni gukorwo ndina experience nene muno wendia-ini wa migunda top kia ni tuhotete kwenderia andu aingi muno migunda genuine tukamahe title deed aingi magaka na nokuo maraikara oho ni tukuririkanagia ati ugitua matua ma kuigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395 tuhurire thimo o riu 0708 000 999 Goko St Peter and Ann Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha
Tuhingũraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhe utungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Wodi citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio rabu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center twihorere uratubatara makiria. Maya ni mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. President Ruto gwatha mashifu matigirire ya Ruto othe na maigira grade 10. Elias Wangare kuingira cukuru wa Nanyuki High thutha wa Inoro TV kumemerekia mitangiko yake. Na arwaru gukimanirira thibitari-ini cia Kiambu kurumirira mugomo wa arigitani Nairobi. Ungenda kuramukira tasikiza thimũ-inĩ yaku hihinya *860*282#. Ririkana Inoro ni muciĩ wa aini othe. Ngatho mwirore ni twacokereria ikereka ringi na tugukinyete heshimiwa ndagita kuma kuria kundu gugwitwo Kirimuku. Ndona mundu uretwo Shiro arauga ni ukoretwo gitwarithia mutaratara wa urimi nako thirikari no ikorwo igika uguo na muko mugika uguo maita maingi no mahote kuriganirwo ni basari umanyitirire kahua maundu ma avocado ni ukoretwo manyitirire ndikiwe riu we na basari guthiete atia no reke tucoke haria tuma urakora day school ina ciana inyanya riu ngugaga bungea maratuika lazy wetre lazy to matiratuika innovative magenda gukofio riongi na kuga ati kithomo kia day school ni free no ngithikiriria deputy speaker haha augire atiriri ciana iria cie boarding school na ne iria nginya performete much better ri no uracirihira na nicio cina murigo uria munene no ni tondu riu ndakwira CBC yoka 3 years utirare na secondary school maraigaraga thiini wa primary school kindu gitagwo junior school koguo riria marokire ku transit to senior school urakora ciana ciothe irenda guthie boarding irathi ici cia day school na nĩ raiguire minister akiuga imwe no imanjo ihingwo riu ngigicoka kunjira ati arutwo 8 aria maroka guthoma ni warihira ati ithomo ni free wiganage giciaca ri riu ikuti gugithakira andu meciria na aria aingi aria mathie boarding school no thina marara nginya mundu ndahota kugura uniform na nikio wakeigwo cio ugite atiriri no nginya thirikari revisit niki kiratuma andu a Kenya makome pua ati matingihota kurihira nginya mona uniform ya guthi cukuru nikio ni waigwa ndauga focusite na ku empower arimi aitu tondu kuu nikuo andu aingi mari na niku mangiona mbeca murimi wa kahua tuthie bunge andu macenjie watho products cia gutungata kahua itige gukorwo ire too expensive production level etwike enyihe alafu mabroker maria makao hara gatagati ma middlemen maria mari ya mbeca megutio nigetha murimi ahote kuona kindu ahote gutwara cukuru twike uguo iria-ini kahua-ini avocado macani-ini gwiciria maundu maya ma basari ni magukorwo matari na debate teno iratwika ya guthi na mbere finally njuge uhoro wa guthura atongoria ni ndireriria andu reke andu maoni mutongoria wao not mutongoria aoni andu uguo ndirauga atiriri ya mutongoria kana mabesa maingi yite na corruption na andu tondu gutiri mundu ithu turina miaka 40 ikwa na guthukuma milioni uguo ikoera muingi muno genuinely kuguria mundu kana mabesa maingi akaheanaga mbeca nyingi ri ati nigetha umuthure ri nigu kugura akuni koguo arikaga uria ri not uria we murenda na nikio rona gwatuika
tuthi tuhetukie watho wa gutuika free education matingika uguo tondu ni makundire koguo tucenjie ta bururi nigetha tuhote gutana round our economy na andu mako me na maundu mega second committee uge ohoro njuge ni ngwicokeria andu akiri mukoyo ngatho na njuge wira no turathi na mbere na kuruta ka network ya mai no tuka gu support arimi itu no tuka guthondeka barabara citu na ndimere ni tondu maranjirire ni ndirageire marks njega guthondeka mathira nigetha maundu makome mega nä ngatho å cio etagwo må rä ithi ndagä kuma kå rä a kä rä må kå yå nä ngatho macimua tondå nawe ndä rerwo atä å gå kinyä te haha gatene rä ndona må ndå å gwä two Kim arauga ekå rä a Kariara arauga no å manyitä rä ire na no makå nyitä rä ire hå thä ra tu ciugo cia ndagä ka sekondi tu 45 kuga å horo wa mbere nä ngwenda gå cokia ngatho kuri andu kuria gwitu kihumbu-ini ndu uguo metikirire kunjagura itena ringi na uguo maturite mathurite makanja marorete ta iria ririko na ndire hindi ngamorera njuge kaundu kamwe tu haria president oiga ciana macibu mero ciroke guthie thukuru no njurie president awige ciana iria ciothe iretitwo boarding schools irare muno guthie metikirio mathie kuo thirikari icugurike uria mekuhota kurihirwo tondu acio niyo atongoria rucio njoke njuge ngiuga horo ni ngwenda thirikari the national government security apparatus kana security committee ya kure gwitu Gatanga sub county maturorere insecurity tondu he muthuri murata wakwa wiriga kuhenjakwo last week akihenjakirwo hake handu hetagwo Rugaita agithi gutwarira nyina murwaru ndawa horo ucio ni urari guku kwanyu mohoro-ini agiuka guteo handu hetagwo Ndarugo emurage koguo andu agwitu ni mekunjirite ndireari horo ucio turorerwo horo ucio wa insecurity tondu horo ucio wa insecurity ukiri thini wa national government tuge horo riu ngiuga horo njuge andu aria othe maihuritie form cia basari December cia Kihumbu-ini ward nio turacemania nao ndoiga heane clarification tondu andu matigecirie umuthi niguo turoka kuoya form ni aria maihuritie form iria twahinga mweri 20 before Christmas nio tugucemania nao kuria Kihumbu-ini na ni ndamageithia othe ni tuguthie kwaraniria na inyue mwina Kate Muthoni na tabarĩra ĩno ya uge wanyu ĩtondu ngiuga nĩ ya uge wanyu tondu nĩ ya uge wakwa tabarĩra ĩno ĩture na Inoro na ciamani wayo na ngwĩra ciamani ũcio akiumĩte kũrĩa gwitũ Gatanga nĩ kumaga andũ ega Inoro rĩtũre tondu okorwo gwĩ kĩndũ gĩateithirie bũrũri ũyũ kũhingũra Wanjikũ maitho nĩ Inoro tondu nĩrarehire maũndũ ma bata rwa moya murathime na we muikari wa Kihumbu-ini ona muikari wa gwitũ Murang'a na muikari wa Gatanga ni ndimwendete TJ Dayo nĩ ngatho ndakiona gwitwo kiri mukuyu ati kiri mukuyu ndirathi gwa kiri mukuyu angiona makiuga ni Gatanga sub county ucio agitagwo muheshimiwa Moses Gachui ni munini wa speaker kuma kuria bunge ya kundu gwitwo Murang'a na noho ni tukiuma na murithi ndagita nake ni MCA muthure kuma kuria kiri mukuyu ward thiini wa county ya Nyeri ngatho cia mwanya na no turi mwitari Kate mwaro cio no waku thengio muno ikua tukoyarira hawe na ithe tukorwo tukirikiria tondu mathaa maitu ni guthira marathira na Honorable Chris Mtumishi niwe gukorwo gitwe uge waku wa muthia thengio muno Muthoni ngwenda kuga tugithie kurikia atiriri hena ritana ria kugie na waria wa maundu makoni basa makoni githomo thiini wa bũrũri wa Kenya na ngigo gutenda kuga atiriri let us have a genuine conversation tondu ihinda ni ikinyu ria kwaria uhoro wa githomo tari disaster taici andu metikire bũrũri bugima ati thirikari otore hotete gwika maundu ma nyota affordable housing maundu ma infrastructure maundu ma gwaka indo ta stadiums na maundu maria mangitwiroreire nginya ma markets muthamaki wa bũrũri tondu ni uraruta wira ri ona haha ni nguria National Assembly itikire na ihinda ni ikinyu abunge aitu a bũrũri wa Kenya tafadhali mutongoretio ni speaker mutongoretio ni a majority leader itikirai tafadhali na ni ndiramuhoya gudinyitie muno ta mundu muthure wa kiama kia UDA ati itikirai riri githomo gia Kenya gituke kia free kirikia njugia atiriri kuri andu akomaro kuthengioi muno
na ngai amurathime ni tondu ni mwaheire kamweke ndimurutire wira na ndimwire barabara iria irathi na mbere ni turoka kurikia kwina siwa ya kuria Kashoche ni turoka kwambiriria na kuria Pizza Garden na Spinal Estate ni turaruta wira witu andu aria maroka mamarusi tafadhali ririkana ihoro wa SHA akorwo ni windurihite SHA tiga gweterera wirwo ni mundu riha SHA waragi uhoro wayo urihite na ukihota just pay to comprehensive. Thank you muno na ngai amurathime. Asante sana. Thank you mwiroreri ucio ni Chris Mtumishi ni MCA wa guthurwo kuria Komarok County County ya Nairobi. Ihinda-inĩ rĩ ndagĩtarĩ Maina Gaithũrũ ugeni waku wa muthia. Ugo kwa muthia nguthio na ndetire guthiite wega njuge ati andu aciari mathikiririe wega ati bunge niwe iregete gutua githomo kia bure na uria bunge yathire na mujadara utuku umwe ikeheria kirenda kweheria ri bunge ithi utuku umwe ningi yuge githomo ni giatuika kia bure tondu uguo niguo katiba itu yugite na bunge yaga kurikia kuga uguo ingire gwika uguo andu aitu aciari ri ndamuthaitha mugokira tene mumehinukie thirikari ino ya bunge aya tondu no kone marehe thina na president muria tina gitio kinene muno ndimwenyihi ronde wina mugwe na niwe wina rufanga wa njora ri ni amathe amere atiriri bunge thie muge na private ona de ko private that is the major motion githomo githie kidaribaritwo gituike kia bure githomo gituike kia bure ri uguo niguo thigukwira munge akenya no uguo niguo munge iganania ciana citu cia Kenya tondu ciana citu cia Kenya cina kiro ikurira president bunge kai mutakiritha aikorwo mbeca ici cia kiria cia basa ni cigutuma muture muthakaga nacio muge githomo gituike kia bure ri nigetha muonage muhenagia ciari ati ni muramaheri reke idi mututhie bunge tuge nama githomo ni gatuika kia bure na mwike undu ucio na ihenya utanakinya midnight ya rucio muge githomo ni gatuika kia bure na gatuika kia bure ri ni muko mwikite ru mwega tondu inyu murarega na president ndaguthaitha mathaithe wako ni marakugia ri ugitwire ni marakugia ri nigetha tukiugwa na ndoya ni one term kana ni ke term tondu ni magire andu ingi muno makiria thank you muno aciari na nimureka wega muno ni gututhikiriria kuria guthoma tuthikiria mashama itu makwa mothe make abunda mugeithia na mashama ni mothe mama cukuru ma bururi ma gatagi ciwe gatagati na masekretari makwa ni ma principals ashukuru principals aitu honoka inigetha ndamuthaitha mutige gwetia kindu gitagirire mutikare kiagararu tondu mare kiagararu na ciana cianyu no igakorwo ni kinguki kiu ngai ro murathima. Thank you muno mwiroreri ucio ni ndagitari Maina Gaithũrũ ni mwandiki wa kiama kia aciari mwena wa Kiambu o hamwe na Central ku ni gicigo-ini gia Central ngamucokeria ngatho inyuothe mwakorwo mukinyitanira na ithuĩ na gukorwo mugituma ndomereri cianyu kuma kuri Soni Kamsota Mick Joki inyu murega muratirora mwi Saudi Arabia twina Ruth Wothaya ucio Nyahururu Teri Muthoni nake Edward Runaraiga geithirio aciari yake George Ngethe na Naomi Shegeme Kabiria na hao kama Wamso na Kiaraiga aratirora Kiambu o hamwe na Freddy inyuothe tukamucokeria ngatho na tukaiga muthiage na mbere gutwandikira ndumiriri cianyu na muririkane kurumira pages ya Inoro TV kuria YouTube live na oho ndumiriri ni 22488 ngatho cia mwanya ngamwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni.